Haya. Eh? Wow. Sasa uko aje? Kamau? Emmanuel? Hai, by the way, etagwo Emmanuel. Etagwo Emmanuel. Emmanuel. Ano nĩ kwa rwĩmbo-inĩ rũu? Motire. Akĩrĩ nyambagia rwĩmbo-inĩ rũu rwa Philizibũthia. Amjaijua? Rwĩmbo rwa Emmanuel? Nĩ wĩinĩte nĩwonekaga hau? Atĩrĩrĩ, reke nguonie thaa ici. Akĩrĩ nyambagia na kũinia kĩongo hau. Reke twambe tuone. Serious? Ũcio nĩ Samirũngũ. Atĩrĩrĩ, tige nguonie thaa ici. Andũ aingĩ matiũĩ, ũcio akoragwo arĩ niĩ. Wenda kuona thaa ici. Si ndio huyo mimi hapa? Tige nguonie. Emmanuel. Ũrahutia mũtwe nake, waigua mũtwe akahutia wake. Na hili hayo. Let me show you right now here. Emmanuel Ngai. Oh, need how? No, need corona. Let me show you. Hi guys, how are you doing? Mko poa? Karibuni sana sana. Hey, tuwekaine na inyuĩte nĩ andũ a Ngai. Ngai. Twĩna family ĩno. Ndaiga ndĩmenyetie tondũ nĩ ciana ciakwa. No ciana iria irekaga cukuru no ciana ciaku. Mwana ngĩheo nji cukuru no ũmũte. Na no wako. Atoketie hau. Ithe. Likogo, ndega jerere ciana ici ciakwa. By the mwana ukatokagia hau. Nyina. Asa, mwana no yeragwo nĩ wa Gũtuĩkaga mwana hapa form wega na waithe. Kũnĩguo ciko. Mwana eka wega gũtuĩkaga na waithe. Athũka. Athũka rĩu nĩ ho mwe weragwo. Ithe ndiakwerire. Nĩ wacitũrĩkĩtie. Nĩ ũrĩa njũĩ ciana ikoragwo ci cia aciari marĩ erĩ. No ndakwĩra athũka. Party marĩ erĩ. Arotisha athũke cukuru. Mũciari wa mũtumia no akoragwo hai. Bas. Nda kuonia rĩrĩ. Atĩ ndĩ rwĩmbo-inĩ rũrũ. Let me show you. Ũnjĩre no ũyũ. Acha nikuonyeshe. No ũyũ. Who is this? Twende Ngai wa kĩgongona nĩwe. Andũ aingĩ matiũĩ ndakwĩra ũguo. Matiũĩ. Yes. Rĩu rĩ, how are you people? Nĩ ndĩciririe njũkeng'etie ciana ciakwa matongoretio nĩ Bazuu. Isaac arĩ okuo na chonjo. My friend. Hi. Kana there? Isaac. Hi. Ni aje? Yes. Anyway, that's good. Na Isaac witũ arĩ okuo nena thayũ mũingĩ mũno. Na ndĩrona maũndũ make marĩ o sawa. Thengiũ Ciku nĩ wĩra mwega ũrutĩte. Tondũ mwana mũtumia ũrĩa ũkũrĩhaga at least nĩ ngwendaga one ti tũhũ. Nĩ ũrutĩte wĩra mũthaka mũno makĩria. Na yona ithe wa Kamau tondũ ithe wa Kamau angĩgĩkũrire ngoro gũthiĩ ndũĩ rĩu. Ndangĩhotanĩria Meri. Hawezi. Hĩndĩ yarĩ kũrĩa rĩ ethagĩrwo nda yake na Isaac. Rĩu thaa ici rĩ at least nĩ ũratigwo ũkĩrora Isaac nake agathiĩ kũmũhang'ĩra tiguo. Na ndakora mũrĩithĩtie ngũkũ nyingĩ gũkũ. Wanje mwaĩ na ngũkũ thate. Waga mũgekuĩte mũigĩrwo ngũkũ tondũ muoneka mwĩna passion mwĩna kĩũndũ kĩu kĩa ngũkũ. Ngũkũ no rĩu rĩngĩ nĩ mĩrimũ yoka. Asa ngũkũ rĩ tarĩ ũngĩtuĩka nĩ ũrarĩithia ngũkũ serious rĩ. Na wamenya nĩ ũtaragwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũcirera. Ngũkũ nĩ ta mwana. Hetũ gwitũ retwo Chiwawa. Nĩratuonire kwa best ĩngĩ yakwa. Tuigagwo ta thũngũ. Irio cia andũ ciauma nĩcio cia tũgui nĩcio cigagĩrĩrwo.
Na iria kiro maguta ma kawaida. Ikarugu igekirwo gitunguru nyanya. Roiko. Okorika kwe mwena ndo igana mugunda. Aca okorwo ciarorio kwa ngui. Tutuawa. Turarorwo guo niki. Atiriri akiri andu. Kale ni aratwendia. Atiriri. Ndwe muhutia no ta mundu we gwaku. No hariri no hari kindu kiu urakirithia wina kio guo tondu hena aca tari ngori ungicirithia ri ndungi no ta nguku ici eto nginya ciethere irio riu ngui nayo rio nayo no nginya umirore wega no ni nguku ici ndirakirira kio tondu riri ni hagikinyagirira mugeni ni oka no umirie riu ka wikiria nduika mucaina ndorire nyoka irare okuria Baringo Ndio story ya kitu NTV ati morali acio moka agucitie kinyoka uguo gikiria tika ni python au kakagucitie uguo no gete kimete hagethio ku gikarekio hau ciana ni ciuria cieka gioka ni henya kuyama kaigerwo makaria ekarutwo thumu ucio niguo rekirwo taini ura marathukagia thumu eherio nyoka icama muno by the way nyamu icama ya ko ndikuria yeherio thumu ndikwenda ona nguku ko ni ko na thumu ndu no kweherio thumu gacoke gekoria nguku ni hako ni reke tuge kabaka guku tena ko thumu kabayo kabaka guku tondu kesama Jeni kama Farodhi mimi nilikupenda na kukufuata juu ya Hiram na Isaac but unakaa sana bila kutujulisha vile wanaendelea akisi nimekaa yenyewe nimekaa hiyo nayo siwezi kataa Farodhi nitafutie customer wa Chiwawa from Bogota Rugai pigwa arithagia Chiwawa theri bathe mundu kwenda Chiwawa mundu gwitwo Estefania ni arendia Chiwawa ekuria Rugai Estefania oya namba yako thaa ici nigetha tucarie customer oya namba yako hau tucarie customer Isaac ye chonjo fiu Isaac ya haha ne chonjo fiu Wai Manuel mtu tu amekuja juzi tukiwa tu hapa tunamuona na ameanza kutusubua unajua ulikuja tulikuwa tu hapa haya ngagio kana tunakuona leo niko kana tugia tamoe mabio moheri moheri hanini Isaac I mean Kamau haya sikoni yako kareke kabe kahorere hau leo otherwise mko aje tuko fit kabisa mali ihuri ndaciragia no kwa ihinda kai kumba wari utore ihuritie gutire nyama to haya ngai atuete ni I tell you na direte de muhutu ni ndakora ndacoka haya ndu ijugo ina gata wi muhu ndurite de muhutu ni ndacorwo ni ini haya ndakihuna nake ngai thutha nake na mucereria andu othe ndakwira Isaac hana atia na akoretwo githii na mbere atia Isaac akoretwo moya je ni twaragia na ciku nigetha akihe update Isaac akoretwo mwega ndari na uru na ni athiete akimprove wega na tugacokeria ngai ngatho kiria akikoretwo kina thina hanini ni dawa ndukoretwo na dawa ciake no ni ndiragurire tondu dawa ici ireketwo go ni iragite no niwona kuma riria Isaac erigite kuonwo ni ndagitari ni kindu mweri-ini wa mweri kiambiriria-ini kia mweri uyu kia mwaka uyu that is hau niho twandikirwo karatathi ka dawa na riu karatathi kau ka dawa each and every 3 months Isaac ni abati gukorwo akionagwo ni ndagitari riu karatathi karia twathi nako kugura dawa ndagitari chemist ingi ni maregaga tondu he dawa iguragwo na prescription updated ni ndagitari tau ndungihuthira prescription ya last year ndungihuthira ona ya taru tu mweri wa 10 tuge ati ahuthire benana kana wa mugwanja ndangihuthira riu no nginya ikathie kirini wagwo tondu both dawa icio cieri sodium valproids na phenobarbital icio cieri no nginya ukorwo na karatathi ka dawa my friend ni umenya witagwo tani we ni uyu uguo we na nyaiguaga hena andu we ni umenya witagwo tani we ni uyu uguo witagwo tani anyway surprisingly derire andu aya Isaac jetagwo Isaac etagwo Isaac witagwo Hiram
mwana akwetagwo Liam mutumia akwetagwo Jane wakwetagwo Jane bas ona family mo that connection ni ndio mimi sijui ona ni makagona kuri rimwe nyambanga kira connection ni ndigithagia Lugo uguo niguo kuri ni I don't know how twekorire tu uguo ni ngai koguo ngai ni mwehokeku ndakiuga njuke ndemugetie tondu mwana ndateagwo na gira mwana ehia ni gukunywa kunyagwo akerwo hana ni wehia na mundu ndekaga uguo tondu maita maingi ringi mundu ekaga undu ni undu wa kwaga knowledge ageka kuringana hi na meciria make na ndio no rirete brother riwa riu ri ti hotho iracina nginya kaigangio wow Nasi kita kaigangio no nginya irahiuha mugongo ugacunuka ndakora kwa jaria murera ni hiu makiri nijigwa andu magi complain rio ria na gukorwo iruri titare rugongo by the way tondu nginya mai ni maraga makaga nginya pressure kwa batari matagi no kuo kwina thina wa mai tondu no menya the moment kwaga kura ri ona njui iria iteithagia Nairobi go supply andu mai ri ifakti kwina rationing nene muno kundu kwingi wakora mai maroka rimwe wiki no ngai ni mwehokeku lakini mko sawa ndona kanyumba no mumenyereire ndona siko ndai na wasiwasi no ndona ni umenyereire hotheru witiki yugeretie muno tiguo that's so nice na ni ndie na urudio kuo iyo na ndagicire njuke njere one ngingetagia Isaac uria hana tondu ndakiheire mundu gwitwo Shiko wira na ndakiona maundu make ti moru na oho na ngikionaga mundu gwitwo Emmanuel ndwe tutikirigaine Emmanuel tutirigaine nako Emmanuel agora ugahakuo kuihuria magego ona me hakuo kure no riu ndure wa makia ni ati no aronga riu hau no nginya ndarigwo ti miaka iri atigetie mweri umwe kindu November 30 niguo arakinya miaka iri na birthday na no aronga ni akai ni mairia ni ria gai no kane mane kaponga tondu he ndi agabatara kuonga yake ati blessed beyond reason cikoima haha thaa ici athi gukiria mwana oimo haha thaa ici ngiriwa individual ni kuona imo haha he ni akionge miaka iri ti mihuthu kuonga miaka iri ri ni wega by the way iria ria mwana iria ria mami ni riega tuniteithagia mwana kuhota kuhura mirimu na neneha niguo koguo that's so nice riu mundu gwitwa Isaac no akoretwo agithie na mbere wega akoretwo moga fiu no gutire handu nginya kahoma gakoretwo gakimucema kuri hindi turari na homa ithuothe guku no yake ndina mutwara na uria mutwaraga riria ringi nirageririe gukorwo i huthu hanini no ndina kimutindika okay yeah that's good that's so nice tumumisite muno by the way ngato ukagucera ri maitho tumumisite muno no inde ngai akikoretwo mwihokeku mukuria kanya wade mutware na haha 3S Gardens ngamuceria tutingiakorera gwetigara mugakuire muthuri uyu tutingiakoria kanyama thaa ici kwina kario siko ndukiharagirie nigetha tukirikia haha ri tucomoke de muthore handu murie kanyama na haha 3S Gardens tone hoda guthuka ndoima haha murie kanyama wega ini nigetha mukarege gwetigara mugikuire muthuri uyu ukihura njuga kahagirwo kaiciana kai mundu agitiaga ciana ati riu ni atia tutingitikira ni ndakena mumenyereire Isaac wakwa yes na Emmanuel ndona no arakura no akimenya Isaac riu na miaka 22 22 years athiete arete kuhikania we akuhira bro heno hiki miaka kuhikania no irakuhiriria ima Isaac aigua awe Laga ire mabeka ndiri hinya githie sikoka handu makuone ndagika igiri ucoke uthi wiharirie kuja hapa aka nigetha andu makuone ucoke riu nigetha na no amageithie tiguo amageithie matirigaine ndio riu we niwe twehokeirie Isaac tuiria kuretwo hana na kukimera riu no ria kurenderea no mere thoni ni ciathirire mwena no wakorania na reality of life Cynthia Mutunga geithika muno makire mwena Pascal Muthanga kina Jane Kamau Faith Wanjiru igwe nanze mwere gate ni gutu join ako twathi kuria choma
By the way, now uke 3S Gardens, ndigiremwo nĩ kũgũra ma. Ima. Si ndigiremwo. Nĩ atia. Ukaha 3S Gardens gatagatĩ ga Toro na Kimbo. Ũingĩrĩre service. Wahĩtũka Nibs rĩ, ũkĩogereire service ũkũingĩrĩra hau mbere ũthiĩ na hakuhĩ ndemu-inĩ. Na hau hena mĩkawa mĩingĩ. Uke 3S Gardens. Handũ hahoreru mũno. Na tũgũthiĩ live twathiĩ ho. Nĩgetha at least kĩrĩa kanyũ ũndũ wa kanyama. Na kanyama ti koru ũgetwaraga ũgeceria. Ũgathiĩ ũkagũra macoda andũ angĩ matinyuaga haha. Ona ndikĩnyuaga. Ũkaihũria macoda rĩrĩ metha igũrũ ũgetreat. Kaba imwe icokio ciatigara. No ũgacihũria metha-inĩ ũkera andũ nĩ kwĩnjichafua. Ũgacihugetie soda kiriti ta ithatũ ciothe igabangwo metha-inĩ ĩmwe. Ũkahũrĩra andũ kamera. Nĩ njũkire gwĩcokeria ngatho. Ũkamũhũrĩra mbica soda ciyũire hau akona andũ mũkĩũgu. Soda tarate kĩndũ. Ũgecokeria ngatho. Kathirĩra mũkũngora ho baruthi. Nĩ sawa hatirĩ thĩna. Baruthi kũhũrĩra thimũ nduoyaga thimũ. Mathai hatu matikũrega ndegakuoya thimũ. Ũngoraga ndĩ live. Na rĩrĩa itarĩ live ndũhũraga. Tau ndatinda itarĩ live ũmũthĩ. Mandũngĩhũra. Ndingire live ũkahũra. Ndaima haha ũhũrĩre Mathai hatu. Mtenda wema nĩ amũgeithia mũno. Kathirĩra Mbũi gatũkũmũkora ho. Mũndũ ũcio nĩ atigire thoni. Ũyũ haha ndũtige wona nĩ atigire. Tamageithie nĩgetha metĩkie. Ũhoro wanyu. Ndamũgeithia mũno kũrĩa matanjũĩ njĩtagwo Mama Emmanuel. Kana kĩhehenji gĩa. Kĩa Hiramu. Ndũkĩgwete. Tiaguo kĩa Hiramu gweta rĩu gĩothe. Kana kĩhehenji kĩa Hiramu. No nĩ mũtumia wake. Nĩ tũtirĩ na ũru no tũrenderea wega. Tiga riũa gũkũ rĩnene. Rĩarire. Rĩarĩte. Racina mũndũ nginya kaigakio. Kaigakio. Isaac hana atĩa mena Emmanuel tondũ nĩ wokĩrĩ mũmarori. Isaac ndarĩ na ũru. No arenderea wega. Nĩ amenyereirwo nĩ Ngai. Kwendwo mũno. Hamwe na Emmanuel no maraneneha. That's good. Ngwenda agũthiĩte tarĩ ũira ndauga kahonokire. Ndahonokire. Aja. Tũthiaga kanitha kĩ Sunday ũguo ndũngĩtũkora. Aja. Na kanitha gĩtũkuhĩrĩria tũtithiaga rũu kũraihu. Aja. Na tata wokia haha kanyamũ hau ĩ. Mũthomaga kanitha ĩrĩkũ? CCF. CCF ya Kimbo. Kana ĩrĩkũ? Asa ya haha. Haya na CCF. Oh, that's good. That's amazing. Nginyawe. Haya, kawage haka. Ngai okaga na mũtũrĩre mwega. Rĩrĩ ngĩnje no atuĩka mũthuri wa kanitha. Ona nduĩke pastor kwanja. Wambere ndĩ mũthuri wa kanitha. Haya. Haya, athuri magĩtũngana ndĩ hano. Haya. No nĩ njonokaga. Ndĩ mũthuri wa kanitha. That's very nice. Hey, Emmanuel. Ũrarerwo nyũmba-inĩ ya Ngai ndakwĩra. Magĩonda kena wĩna mothe rĩu. Nĩ marakenjeka. By the way. Anyway, that's so nice. Sasa hizi shiko maũndũ mahana atĩa? Tirĩ na ũru. No tũrenderea wega. Okay. That's good. Ĩkĩ mwana gĩkĩ hana atĩa? Ndarĩ na ũru. Kĩrorete mĩaka ĩrĩ. Atigĩti mweri ũmwe. Atigĩti mweri. Birthday yake nĩ next month. Oh, that's good. November date 30. Oh, November date 30. Oh, that's good. Na kĩigua. Rĩu no ko agĩkinyia mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ ithe agakorwo pastor. Nĩ kũria. Emmanuel. Mambo? Sasa. Uko poa? Salimia. Ngeno iko gotari one mũru. Ũyũ rĩ. Iria rĩtiramũtwara ũru. Mĩaka ĩrĩ ti raithi brother. Kuonga biũ. Nĩguo? That's good. Rĩu rĩ, he kamũrigo ndoka nako haha. Ici nĩ diaper. Ona ithana mũhe diaper rĩ mũtithomage. Mwĩna magazine yakwa? Ĩno ndamũhe free. Ĩroima ngiri no inyuĩ ndikũmwenderia. Ĩyo ndamũhe free of charge. Mũmĩthome nĩgetha ũmenye kũrĩa nyumĩte. Nĩgetha ũmenye rĩrĩ cama na ruo rwa mũtũrĩre. Ũthome rũgano rwakwa rwĩna page 8. Page 8 tina rwandĩka ruothe koguo ũmenye rũgano rwakwa nĩ rũraihu. Mũrũthome kahora coke onagere cigwa thome mũmenye mũtũrĩre ndũkorwo wĩ mũhũthũ nĩguo.
muturire uhana ta kiria ta ibuku mwanyita niwetha mumenya maica matiko me mahuthu murigo uyu ri utumitwo all the way kuma US ni my friend etagwo Caroline na nyuma kugira Mombasa road tha ici uihuire diaper cia mundu gwitwo Isaac ici othe ni diaper cia haha cia mundu gwitwo Isaac na koguo Isaac no arecirio Isaac ndangirarira uyu no angai Isaac ri ahandire na riwa na kigetha mutika muhuthagia otio uguo mwamuona ahandire na riwa na kigetha koguo murigo uyu umite othe wi kuma US kuma kuri my friend gwitwo Caroline ni ndeci ni diaper nyingi muno si diaper kidogo ici ri ni diaper nyingi muno nika ni kunjira ni cigana no ni njui ni nyingi there are so many pieces katoni ino ti katoni nini no ni katoni kinene koguo ici ni gukorwo ni kumusava ngi tiguo koguo Karo rathimwo muno makiria by the way Karo mundu ucio urire anengere diaper story marutaga wira wa clearing and forwarding acio mamukagira mirigo na koguo mundu wi nja wa bururi na no ende gutuma murigo wake ajende manyitithanie nao tondu nio maratumirwo indo ici na ni ma deliver na dacigira Faith Wanjiru ungienda magazine ndira no ngutumire ginya na PDF no migure ngutumire ginya na PDF iyo mithomere online kwina ginya mundu thangihota kugura copy ni guku ri nituramutumira online kwina online copy riko guo ri muthuri ucio by the way mundu gwitwo Karo we uraneanire murigo uyu ri muthuri ucio wanengera murigo uyu ri he kesi ya he ya kairitu twateithitie ndio radio-ini na nderoka iritu thaici kau ke mucia as we speak twagatwarite senior chief Koinange ndikana andu no maririkane back then na ndamwira ni undu waku ni nguthie kungetia kairitu kau na nitugathie nake next week koguo onareke uguo ngithire kwigirira kaboguo matana deliver ndegirira tondu hario case ndaruta kuma kurio muthuri ucio one deliver nyamu ino na case yo ni gathi kumenyetia next week tondu kairitu kau no nginya gacoke cukuru gagathome muthuri ucio kana baba wao ena story nene muno makiria tondu muthuri ucio mutumia wake ni akuire agetigirwo ciana na ena rugano ruritu muno na kitu ni twagateithĩtie back niona ni kumakanda makadaigwa tigatituire cukuru it is really it's too hard no ngai ni gwateithia Teresia Kongo ni go inbox auga ni urenda copy go inbox ni guguikiria via online nigetha uthome online copy koguo Karo thengio tondu watuma Germany na muthuri ucio na ndamenya case iyo ona yo ni ngukonge mecugurikira ni tondu ngai witu ni muhokeku ni turi o hau ngegwire uyu no wa ngai apart from murigo uyu ri he mutumia urahurire aranjira Barothi Isaac no onagwo ni ndagitari ndiramwira aca mbeca iria ciariho ni ciathirire cia kuona Isaac koguo ndagitari agieka ati ake withdraw na andu to ne maregire gutuma mbeca ri na ni tukiamba gukihumuka no ti kuga ati Isaac ndarabatara ki therapy koguo ri mundu renda copy an inbox kwa tukira na mbeo ndekira hau mundu kwenda copy riu koguo ri mutumia mwe aranjira atiri ni ekuriha ndagitari Isaac onagwo maita matatu he wiki no riu ndonagwo atigire kuonwo ri mweri wetatu ngwiciria naguo ni wena mweri wena Isaac ndari ono thaici tu mweri wa 10 riu koguo roiga atiri ni aririhaga once in a week session imwe twarihaga ciringi 2000 ndiguo koguo ri mutumia ucio ni arugamagirira once in a week koguo Isaac ni arionagwo once in a week mutumia uri akarugamirira ndio ya kurugamirira kwa ihinda rigana atia koguo kungioneka no ngiri ona akarugamirira kana support ri it is well for the care of Isaac nigetha Isaac athie na mbere na kuigwo na njira iria njagiriru na njokeria ngatho kuri uri urihaga ciku he mutumia urihaga ciku o mweri ciringi 10,000 nigetha ciku akahota guikara guku arore Isaac na mutumia ucio tondu ringi no athure kugwetwo ngai witu akurathime na nionaga uria wikaga in fact etagwo Grace tondu guti mundu kumenya ni Grace uriku etagwo Grace ngai witu akuririkane Grace ono cio roige ni aririhagira Isaac weekly handu haikari oguo ri ucio ige ne rugamagirira weekly may God bless you so much ngai witu akuririkane muno hangigia no ngikuga wiki oyo ndagitari handu ha gukari mwagoka meriri no ikunjira tondu namba yakwa nida mwekirira hau so kai iyo ne report iria ngukite gukirehe ngire ha murigo uyu
Oyo ngikimungetagia. Yes, riu koguo na ndona muri arithia nguku. Na ngwira family yako. Andu ani arithia nguku baithe. Tariu ni ndiamene nguma guku na njogo. Hau tiaka hau na. Guku ndingi baita ni na njogo. Tondu ndakora nguku igicera guku njana ndacirora ti cia kwene. Cia guku. Na ti nguku hutu. Okana mwena ti muhutu wi. Kwiragwo atiriri. Aka maiko vanita. Kwiragwo atiriri. Ungithie mucii ri. Ukore mucii andu mahutite ri. Kindu kia mbere kiria ungi suspect. Umenye mucii ucio wina ng'aragu. Wambe urore kagui ka mucii ucio. Tondu magui ngui anga niyo kuwa mathina mothe ma mucii. Niyo yuga mucii. Yes. Ruru ungirora ru tuge ru uria ona mahiu me mucii uyu ri ni mahunu tondu ona mwene korwo ni ngukuro ne githina rwere ona mwene ndariho. Yes. Agwira. Riu haya mwana gambe athome kiria magazini mbere yanyu. Uyu akoragwo muthomi kunyoteire guthoma. Igembe athome magazini ino by the way tabirehe. Na by the way mundu tai na magazini ino no ngiri. Uria magazini ino no ngiri. Athome magazini ino. Ungiaga kuona copy ino ni ugwati. Very risky dina copy magana meri wa afici. Please make sure you have your own copy. Na ungikenda guthomera online to ringi no koduri Kenya ri. To gubanga nguikirie na WhatsApp. Yeni uthomera rugano rwakwa hau. Riu ndakena muno nikumucerera na ndaigua ngoro yakwa yakena muno makiria. Tondu andu nimekumisite kumuona na ithe ndiguona ona nimakenire muno ni maroiga ni yakenu. Niguo. Munegere athome. Woi ndo munegere. We. Anyoteire githomo ii. Haya shiko. Keto kuigete hanini wihikange nigetha ngirikia haha ri. Tuthie ngamugurire kanyama. No ngi ukwenda kumagurira kanyama. Guoko iguru. Akao ni kwenda kumagurira kanyama. Guoko iguru. Ni tutariu nie no ingikigura ngima mugure nyama. Penina ingikigura ngima ugure pilipili. Na mundu gwetwa ni wambuia gure kachumbari. Hatutirenda pilipili. Uri onge agure nyama ya Isaac ya gukuo. Uri onge agure ki? Tumai. Ndakwira. No. Anati wa Isaac. Isaac kwa jari akakani. Aya akani. Ucio ne kwenda riri. No riu rio karita ri humuguria rio. Tutingeria. Ekwenda tumugurire ini ritari hiu. Rio kere rugo. Nimukotha kuruga-ini. No menye ini ritiruga gure kahia piu. Tutiruga ari kahia piu. Ritikae gukihana mai. Niguo. Aizo wako fiti. Nie huyu Aizo. Mundu gwitwa Recho wa ng'ombe. Aizo wako hapa. Hira mundu uri urutaga wira uriku? Ni ndutaga wira wa miako hari wonekera. Gahasu mutu wa hwaini ugakioneka kana kiria kirakibatirikana guku mucii. That's good. Uwe muthuri muge. Hey we ndakura muturire urenda mbia hiyo. Ndagiure kumenya uguo. Dau hari njerekeire kwiragwo baba ndirenda. Tiko uguo arorete kuingira cuku. Basi ruti ho ngurorete hau riu. Na no akimenya twi CBC. Ni maretia. Na maretia nginya nguku na Ai na nguku ii. No ni ange magethio nginya gacohi gatai gakunure. Acanga ucio ruru ni marathukia ni mabati. Perina ri oiga ni guikiriria nyama. Ona mathai hatu ri oiga ni guikiriria nyama. Aya Rose King iga I'm going to buy Isaac milk. Wow. Wow. Ngai Jehova nena mbere kwino Jehova ndekera guku murungu mwega. Egukobetio ku. Aya mundu enda guikiriria ri ahuthire na mbeo mundu enda guikiriria mundu gwitu Rose King wego aragura iria ria Isaac. Anyua iria ria kawaida kana riria muthugani riko? Anyua iria ria kawaida. Very good. Faruthi ngima ina goro gukira ngima mwana witu. Ate ngima ina goro gukira nyama. Mututhi thaicio rauma. Magire tigura ngima yo ina goro. Ni ngure nyama basi. Mutu rauma 220. Ke ngure ngima niyo ina goro. Yoga kimani kanini. Ngima ina goro ni ngure nyama ni ngure ngima. By the way. Ni ngitare mwake kena ni kumuona family ino na ndikire na uru. Ni personally ni ndiramumisite na nikio ndoiga tuthine nyumugaria kanyama. Ona ithuĩ tu nĩ tũramũmicĩte mũno.
That's good. No ngĩoko join kũgũra kanyama. No time ndirĩ wendaga gũka ona kahũgũ tagĩũkire tondũ ndĩrakoretwo ndĩ mũrwaru. Haja. Tonsils nĩ irangĩte mũno. Rĩu ona ndingĩahotire ona kwaria. Monica Ndung'u oiga nĩ ekũgũra kachumbari. Wow. Nake kwĩra kachumbari ti kahũthũ. Kegoro. Kachumbari kaumaga kwanja magana marĩkũ karũgire gĩthiĩ ngiri. Kena ngiri. Kwa hiyo kũrĩa kachumbari mũndũ wa Ngai. Rĩu nĩwakĩmenya. Shikoshi Faruthi kwero atia niĩ ndĩ chonjo. Monica Ndung'u thengiũ gũra kachumbari. JC Ngugi auga nĩ ekũgũra mimi. JC Ngugi nĩ ekũgũra nyama na no ya gũkũ. JC Ngugi e Kenya. JC Ngugi e Kenya. Ũrĩa Nancy nĩ akena mũno nĩ kuona Isaac. Na nĩ ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra harĩ mũndũ he mũtumia wĩho wĩ Nyahururu nĩ ndamũthi mũcere gwake mwĩna Pastor Ngaruya nĩaugĩte nĩ ekũmũthĩnjĩra gabũri. Rĩrĩa waigua nĩ ithuĩ tũrathĩnjĩrwo ndũngĩtĩra aca ndũngĩthwĩra nĩ tũrathĩrwo gabũri ya andũ aca atĩ bangĩtiga nyama ũmenye ngũgũra ya 50 bata nĩ nyama kaona gatagĩkĩigana nginya Chiwawa togakorirwo kena gathubu. Nĩguo Chiwawa ĩrarĩa thaburi ng'ima. By the way. Chiwawa tu. Tunatuma wapi? My first time to watch you. Nimekuwekea namba hapo mtu anaitwa tuma kwa hii namba. 0798008008 ojikĩrĩria hau. Bũrũthire kenyongerere nyama. Good. Gaceri Jojo. Thank you mũno Gaceri witũ. Gaceri witũ asante sana. I would love to read that magazine. Mary Kemp. Kai Mary Kemp ũtũire kũ? Kai. Twaragia nawe back in 2019. What? Na turoreta 2023. You're not serious, Mary Kemp. Please, okay, inbox ya na boy ino ndiratuma haha. Inbox ya na be wakiri njega muno. Penina ri agituma ngiri igiri. Ndio kuona riu atiriri akigura ngima. By the way. Penina thank you muno makiria. God bless you so much. Reke ngure maji ya kunywa Faruthi mada sani. Thank you so much. Nyada sana. Amoni kaka fura gituma ciringi ngiri. Thank you so much. Asante. Tigo na gukiri undu gungika gutige nginya ndagura shopping muci uyu. Bye. Tudimo. Mwidu ke shopping. Mweri mugima. By the way, ona no hote gugikorwo ngiongerere tuingoho. Ithero guona. He undu cingioka tuongerere shopping iwe. Faruthi please mutumia uredo teithio akona 5 kids first born ako form 1 as we speak huyo kijana amefuza shule kaidile help her please. Shiko cine tukwaria. Ndakwa kesi reke ngwire Shiko witũ no Ngai witũ no mwehokeku tuthi tugiteithagio kahora tondu Ngai witũ nĩ mwehokeku na ndeyagagira Ngai akoragwo bangĩire o mũndũ ũrĩa agateithĩka nĩ tondu nĩ mũgai na agayaga cia kwa andũ othe tiguo ĩni koguo Mary Kemp na beno yakwa no yo kuhuthira okay inbox akone tondu twina magazine ya online ngũgũikĩria ho magazine ya online uthome no ngiri ĩmwe peke yake ngũikĩrie nigetha uhote guthoma online. Faruthi kwero ati ndi chonjo other you are blessings to me. Justina Mutindi. Justina geithĩka mũno makĩria asante. Right. Good. Kevin Amos nĩ ikĩrĩrĩ namba Shiko gerera namba ĩyo waikĩrio nĩ Kevin Amos arĩ kũrĩa wabici gwakwa ĩyo nĩyo namba nĩgetha mahote kuoya kesi ĩyo. So Kevin Amos nĩ egũikĩria namba mũndũ wĩtwo Shikoshi namba ĩyo rĩ ũngĩingĩra inbox nĩ ũkũhota gũtarĩria kesi ĩyo wega ĩrũmĩrĩrwo nĩ timu yakwa ya wabici. Hi Faruthi and team Hiram and Isaac tuko poa Grace Media kũrĩa USA geithĩka mũno makĩria. Karedi Kitchen Faruthi na kuhitaji mkiwa na pasta namba yako ĩ haha no ndiramũikĩria. Faruthi teithia mwanake wĩ Nairobi University hakuna fee huyo kijana ako na depression saidia asome. Haya nona namba mwaheo nĩ Kevin Amos ya 0718 mũndũ wenda ũteithio agerere hau nigetha tuhote ku way out. Faruthi ndĩna igana rĩ haha kia nĩ rĩega rĩu rĩgũkĩgũra biribiri. Ndakwĩra. Biribiri gĩte goroi kana mona maĩ gacuba karĩa kanini. Ndakwĩra.
Fruthi ni kuongerera cia nyama. Jimmy Thuo. Thank you Jimmy Thuo. Asante sana Jimmy Thuo. God bless you so much. Andu nimakena nigucera guku. Mary Wangui. Fruthi, how can I meet you? Nona na beo ndiraheana yako ya 0798. Iyo no ya magazine, no yo raji na noyo maundu mothe. Thank you so much. Kevin Karanja ucio wi wabici gwa kuona to maciringi 200 nake ni ikiriria rathimo muno icio kirinjega muno makiria icio ri kai ngima tukigurite ngima emwe kanyi mura cia ndikuria ngirire ku umenya turiana na tutuika kwi macambiki tugukora ku makinyire mbere itu by the way. Sarume Chegi amena, asante kwa Mungu kumuona, asante sana. Grace, thank you. Wow. Na mushokerie ngatho mundu gwitwo Caroline. Nimuona kiria neana guku? Nimuona? Munaona nini amepatiana hapa? Ta imagine carton ino yothe ya diaper. All the way kuma na umenya ginya gushipu ni goro. Niguo. Ici ni diaper nyingi muno. Na nigwenda hira one diga ni ucie korea. Ici. Ici horo. Ici hane nyingi muno raciona. Cio. Mingi sana. Thank you muno makiria Caroline wa waneana. Rose King ri. Thank you makiria Rose King. Na nimo cio kuguraga iria na uma serious. Ya tuma ngiri 6. Oi ngai. Ndakwira cio ndai na ither. Joyce Ngugi ni atuma ciringi 2,000. Oigongerere riu horo wa mumit. Ongerera nyama. Muthe tiraruga sapa. Omuthe gutire sapa. Ndakwira reke ngwire. Marathimo muno ni ngai. Nona ngai wa Isaac. Niguo. No nguturira. Akamenyera ni njitagwo Isaac. Turira ngai wakwa mundu wa ngai. Ndukaga nginya kwina rio. Niguo ni. Niguo. Hanina ndukaga kwina ki? Kwina rio. Ni na tiga ni hanini. Ni. Ayai. Anyway. Faith Wanjiru huthira na mbeo yatumwo ni Kevin Amos kecio umitume hau na wona wamituma hau ni njui ni gukorwo ikirorwo na oro cio korwo ri mwega wa Bo and Kids TV geithika ndakuona good job Farothi, thank you so much. Na umuthi andu mena ngoro njega mai kai andu mena ngoro njega muno. Olega thete namba iko lakini kujibu WhatsApp ui ndakugwirwo coro ngai karendikicharire ni urera uguo ingira namba-ini ino ngugutumira ya 0718 please mama mabingira namba-ini WhatsApp ugucokerio ro riu na ni njui Kevin Amos ekuria wabici ni araigua iyo ndagutumira ni twaragia na Hira Mwanzi na Hwel ni mwaragia nake ni gwaragia ni maragia na Hira Mwanzi na Hwel. Thank you muno makiria James Kirunga, thank you magana mere ni shaingira. God bless you so much. Asante sana. Na Mary Jelly nake agiikia ciake. God bless you so much. Mbarikiwe sana. Riu nona nie nyama ne yatumwo guo na ithiru na ngima na kachumbari na mai. Akirigwa. Ndo kuona. Na riu wamenya riu hau na hota kuma shopping itari ithiru. Mwino ngemwe na shopping ndito. Ndo kuona horo cio ni mwaga. Ngai witu ara. Muma na shopping. Ngiru na andu maratuma riu ciguthikira cia nyama cingire cia shopping. Oguo tari ithiru. Ingi mwikira ga shopping haha kaguthe mweri ri. Ithiri tutiahuthia murigo. Ndo kuona. Na kanyumba nona no wakirwo nduri haga rent. Ora ci andu masukumitwo ni rent atia. Horera. Ndira atwara andu mahenya na guku. Ni mwathani. Ni mwathani. Jane kama wagikia shiringi 200. God bless you so much Jane. Asante sana. Ngai amurathi na makiria. Ndo kuona. No wega gwikara he Ngai Hiram. Tondu Ngai ndeyagagia. Na me ikumbire yake rituika riko riri ihuru. Ritiagaga onake. Nima. Ngai ndaharaga. Ngai ona angikuhe mbeca cigana ndangihara Hiram. Ndaharaga. Gutuika ona nginyita ndegwere yake no anyite ni undu waku. Amiendie. Rajita de wake ri nene. Amiendie ni undu waku niguo kamondo anjiraga. Ndungirarira. Nima. Riu guo thengio kuri nyuma ikiriria nyama na njui cingigithii uguo tohota kuona ginya cia shopping ho tondu Ngai ni mwehokeku. Na Fruthi watoto wa kina Hira mwako waje sofa mundu gwitwo Hira mwe hana atwire. Mwiritu uri urari form 4 ni kwari na mwiritu ari form 4 ni ararikiria ona tukoretwo tukiaria nake handu kothi ya gutuma nguo ici cia kanitha uyu wa nguo ndaihu cia cia kurino na ko kamona kau kangi kari cukuru ge class 8
na kairĩtu kau kangĩ class 6 bado no marenderea wega matirĩ na ũru. Okay, yeah. That's so nice. Wĩrĩte ũguo rĩu nĩ chonjo. Wow, Mary Wangui, thank you. God bless you. Farodian Mureithi, wow, congratulations. Sabina Wanga, namba ni gani ya ya gũtũma nyama namba haha Jacqueline. Nĩ indi hiyo haha. Mwakindeithia gũkũrora ciana ciako. Mumenisaidia kuangalia watoto wako. Muno nĩ Ngai. Salimia Hiram na familia yake. It's good to hear that anajishughulisha hachagui job. Thank you so much. Thikũ ici gũtirĩ gũcagũra wĩra. Wacagũra rĩ wararĩra. Bas. Haya. Wacuno nĩini. Ndakwĩra ma. Thank you mũno makĩria. Nĩguo. Wanaoicio nĩ mwega. Gũtirĩ gũcagũra wĩra. Ni kazi yoyote. Kazi ni kazi. Bora mũtu wĩingĩre hwainĩ na karia. Exactly. Mũndũ gwĩtwo Emmanuel rĩ mena Isaac matirenda kũmenya umaku. Kana uma kwendia mĩtura mana moĩ atĩrĩ. Kana uma kwendia marĩ. Moĩ no nginya marĩe. Ndakwĩra. Na no nginya kũnunge gĩtũngũrũ. Exactly. Yes. Kũngĩaga kũnunga no macio you have a question to answer. Rĩu gũkũ ndingĩikara ndĩna thayũ. Tondũ no njikarire nja wa gate. That is it. Yeah. Rĩu ndĩrenda gũtwara family ĩno ĩkarĩe kanyama handũ ĩhorerete. At least nĩgetha maigue ũrĩa andũ arĩa angĩ maiguaga. Na Isaac tũthiĩ nake rĩ tũkũmũkuĩra nĩgetha mũmũkĩre nayo. At least nĩgetha maũndũ make makorwo mega nake araume kanyamũ tiguo. Ĩni ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Margaret Njoroge icio cia rent ndũkarie no tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wiguaga mũndũ na ni no ngagĩa gakwa ndaiguire ũkĩra reverend wakorire mbeca akaunti-inĩ yaku ũcio wekire ũguo nĩwe niĩ ndĩhokete. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Na kũrĩ andũ maratũma by the way. Mũndũ gwĩtwo Nancy Wakio nĩ atũma kanyamũ nake, Peris Njoroge nĩ atũma kanyamũ nake, Miriam Wachiro nake nĩ atũma kanyamũ. Thank you so much. Amazing. Rĩu nyama ikĩhĩire. Shiko wako wapi? Shiko uma haha oro rĩu. Shiko nĩũrĩkirie? Oka ũgeithie andũ tũrĩkie rĩu tũthiĩ. Andũ moka oro rĩu na nĩ marenda gũkuona. Good. Hira mũnĩ mũrĩithia wa ngũkũ arĩithĩtie ngũkũ biũ ũngĩkorwo na ngũkũ ciaku ũrenda kũmuongerera nĩ ũkwaria na niĩ. By the way he kĩndũ kĩmwe ũngenagia nakĩo nĩ ũrĩ passion na ngũkũ mũno. Mũno. Ngũkũ iria ndakora gũkũ njari. Na niĩ kĩndũ niĩ njũĩ. Tarĩu harĩ ũndũ ũmwe kuma tene kuma rĩrĩa ndarĩrirwo nĩ aciari akwa. Niĩ baruthi harĩ ũndũ njũĩ. Kũgũra ngũkũ nĩ raithi. No nĩwona atĩ in case ona gathĩna kangĩoneka atĩ nyendie. Nĩ njigua ndina ruo rũingĩ nĩ tondũ kaba yoneka hiũ. Kana kũmĩendie kaba ũmĩrĩe. Kaba ndĩmĩrĩe. Yeah. No nĩ ũrĩ passion na ngũkũ. Mũno makĩria. Niĩ ngũkũ ndacireraga ndĩ gĩcagi. Nĩguo. Nairobi nĩ cianjikarĩire mũno nĩ ciana. Na rĩu kwanja gũkũ kwenda rĩu tũgũkũ twa kienyeji. Rĩu atĩ nginya mwana ũcio tarĩu he wiki Emmanuel nĩ arĩaga gatumbĩ kamwe. Oh nice. Isaac he wiki nĩ arĩaga matumbĩ merĩ. Rĩu ona mũndũ ũyũ kĩna bahati ti ũyũ. Na karia. Tarĩu hwaĩ-inĩ nĩ anyua iria ngirathi. Ũguo. Rĩu maũndũ mathiaga nĩ tũrĩ mĩtaratara nĩ twathire. Rĩu kwĩragwo thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ akĩgĩa nginya mĩrĩre ũtabũkanagia ciothe ũkĩrĩaga ndũramenya. Rĩu no harĩ njokageria Ngai ngatho tondũ Hiramu nĩ atũnganĩte na thĩ ĩkamwĩra reke ngwĩre Hiramu nĩwe we ndakwĩra ĩno nĩ thĩ nĩguo ĩkamwarĩria kahora na akamĩathĩkĩra ndakwĩra ma no nĩ ngenaga tondũ rĩrĩ ng'ana rĩrĩa ũkũhota kwĩhangia tondũ reke ngwĩre Hiramu ona wĩna nyũmba ta ĩno ũrarĩha rent kũu Ngai nĩakũiguĩrĩire tha agĩkũhe kanyũmba andũ aingĩ mararĩrio nĩ rent tiga gĩa kũrĩa rent ũmenye hena rent hena gĩa kũrĩa na hena bithi ndakwĩra ma atĩ we nĩwehereirio ũhoro wa rent ma ũraraga upstairs nĩ Jehova kũndora na ritho rĩetha atĩ ndũrugagĩra haha table room ũthiaga kitchen ndakwa hĩndĩ ĩyo ndarugaga na gathitobu kanitha ndathiĩ nĩ mũramenya ruti ĩrĩa ndĩ nĩ kũnungia atĩ ona ũngĩkĩra nguo thaka atĩa ciranunga ndogo nĩguo rĩu nĩ wakĩona ũhoro ũcio rĩu nĩkĩo ndoiga ũmũthĩ nĩ mũcerere niĩ nĩ ndĩmwendete mũno na niĩ Hiramu niĩ ndakũrekeire reke ngwĩre kaba ngwĩre ũguo thaa ici ndĩ muoyo ndũkanatũre atĩ wĩciragia atĩ bangerera mathĩna ũkaugaga Ngai tokorwo barothi atũire nguĩte niĩ ndakũrekeire nĩ njũĩ nĩ ndarakarire na ti wega mwana mũciari kũrakarĩra mwana niĩ
ndakurekeire to nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtehagia na mũndũ kũrĩ mũndũ ũtehagia akĩmenyaga kũrĩ mũndũ wĩhagia nĩ kwaga knowledge koguo nĩ ndakurekeire na ndũkanarĩe thĩna ũkũigaga atĩ nĩ barũthi waregire kũndekera atũ iria nguĩte niĩ nĩ ndakurekeire na ndakwĩrĩra mbere-inĩ ya andũ niĩ nĩ ndakurekeire completely ndirĩ ũndũ ndũirie ngoro na ikorwo hararĩ na ko karatũire ngoro na nĩ ndakeheria rĩu koguo menye niĩ ndĩ free nawe na niĩ ngĩkũhoya ũthereme na Ngai agũtongie nĩone ũkĩnjĩra barũthi wĩkũ ndĩ Kamakis ũkangũgũrĩre nyama mũthenya ũrĩa ngũkũhũrĩre thimũ teo ngatiga marĩa mothe ngakorwo ngĩka wanyitha ngatiga marĩa mothe ngakorwo ngĩka ngĩtũra nyendete gũkuona na gĩkeno na smile na ũgĩige mũtumia ũkĩmũmenyerere na ũgĩtũrie mũtumia ũndũ kũhikania nĩ ũndũ ũngĩ na gũtũria nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ njaragia kũrĩa ũkũrĩ itherũ hata kũrĩa ndatũraga nyumaga matongo ma maitho nĩ ũndũ wa thĩna na nowe wanyendire thĩinĩ wothe nĩmandegete Ngai tuonaga ta marambia gũka wagĩa indo akĩarĩ nĩ marĩ ho ndũ kũririkana ngĩcoka haha ngĩmera ndĩ wa mũtumia ũmwe aya angĩ 999 methene na mamatiarĩire hakwa niĩ ngoragwo ndĩ kahiga karĩa getagwo atĩ karĩa gacuma komo niĩ ona ndingĩhota ona ndiũĩ ka ndakunyĩka atĩ kĩndũ gĩaku gĩkiuma mũhuko kiumaga na reason tike kiuma ona kĩrauma mbembe ũra nĩgetha kiume no hau nĩ gũkanja na kweheria page ĩyo anyway thengiũ mũno makĩria niĩ mwangania atĩ no kũmenyerera Isaac kĩu no kĩo gĩkeno gĩakwa tondũ Isaac no watũmire tume thabarĩ ĩyo yothe ya kuma Kĩnamba othe wĩ nginya Nairobi na koguo tũrĩ andũ akenu mũno makĩria so koguo rĩ nĩ ndĩmũng'etagia nĩ tondũ mwĩ ciana ciakwa niĩ ndiĩmũteaga ona ndathiĩ ndendia mĩgũnda yakwa na kũu ndathiĩ ndahonokia kanyamũ kanini ngoka ngamwĩta tũkarĩa kanyama tũgakenanĩra nĩguo rĩu koguo ona nĩguaria na Mr. Maina rĩmwe tũngwĩkire ndege tũthi Malindi ũcere Malindi wone Malindi na tondũ Mr. Maina nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria harĩ ũrĩ ndiameka Friday tũgathiĩ Malindi no nyende tũthiĩ Malindi nĩ Friday no harĩa tũrendia mbeura tũthiĩ tu hau highway-inĩ ũherorere tu mbeura ĩrĩa ya Kĩnamba Kĩnamba na ngũrĩo Kĩnamba we nĩmakũrutire Kĩnamba nĩ marĩ na mbeura ĩngĩ Mombatha ya gũthondeka mathondeka maĩ ndĩkua ndĩrĩ oho nĩngwĩra Mr. Maina na mũndũ ũrerorerere Mr. Maina akorwo nĩ tũgathiĩ Malindi Friday no tũgakua Hiramu na ndege tũthiĩ Malindi erorere Malindi tũmũtare ũhoro wĩgiĩ investment athiĩ harĩa erorere Chakama hau twendagia ona no bahati tũtũ nĩ kũnina tũrania tũtigĩtie ngambũroti njika nĩ mũgwanja kana nĩ cigana ũguo no bahati ndagĩũka tũtacirĩkĩtie tũgũceria wĩ ũherorere nĩgetha rĩrĩ twambie gũkũhingũra na tondũ ndona thaa ici nĩ ũgĩte mũtwe ũngĩkĩigua mũciari gĩkwa nĩ ũgĩte mũtwe ndakũra ruma mwe ati gũkũruma akũruma ngĩta mũtwe Koria mũno koguo Mr. Maina akorwo nĩ ũranjigua mũthuri ũyũ no nginya akorwo tũgathiĩ Friday please niĩ no ndĩmũhũrĩre ndika thimũ yakwa ĩ hakuhĩ gũthira charge reke ndĩmwĩre ngendiguo nĩ tondũ niĩ ndangararagia Ngai witũ aigue ndangararagia ndĩramenya ndege ciĩna goro na itironekana tondũ nĩ sama Mr. Maina no ko araria na thimũ ndĩramenya wahũra thaa ici nĩgetha yakwa ndĩkaingĩre rĩu coka tata rĩrĩ rĩu rĩ mũndũ agia anjĩra ũrata nĩ mũnyamaranio mũthimwĩre thimũ tinyuo mũrerorera ĩno no nginya aroya kada ina namba ĩno yakwa gwĩciria na ĩrĩ ĩngĩ mũtimwĩre oye thimũ mũtimwĩre oye thimũ ĩno nĩ kuoyagwo yatĩra ndekuoyagwo yatĩra nguone gĩacia thimũ-inĩ ĩngĩ no aroya kĩa hinya Nĩnjuĩte okorwo nĩ kwa ciumu no ndangĩaciumu ndangĩaciumu ndangĩtĩkĩra
Haya, kuhuria tulio haha. Atapiga tu. Nĩaramenya ndingĩmũcaria ũguo. Leo ndingĩmũcaria. Mr. Maina harĩ ori mumwĩre mũndũ ũkũmuona mwĩre ndĩramũcaria anjethe na namba ĩno ya 98. Tondũ we no nginya tũtware marindi. Wambe ũkuo nĩ ndege. Mũndũ oiga atĩrĩrĩ tũtwakwa atĩ nĩwagĩire mũtwe hĩndĩ warĩ mũnini ndwarĩ. No nĩ mareke ngwĩre no ũrĩa mũndũ arathiĩ akũrĩte. Tarĩu hĩndĩ ĩyo wakoretwo wagĩa family. Koguo ndũmenyaga maica nĩkĩ. Rĩu maica mũndũ ũrĩa arathiĩ arerete. Nĩguo maica makorwo. Kaithĩ nĩ nĩ wabanga kũgĩa second born? Ate wauga ate? Nĩkĩ? Seke? Asa. No. Mũtu wetu twendi. Agatuongerera kangĩ haha. Ngwĩre andũ a Ngai maticayaga. Rĩu tũtikwaga kũgĩa ciana, tũtikwaga kũgũra ngari, tũtikwaga ku upgrade ngari. Tondũ ithuĩ tũrahũthĩra economy ya matu-inĩ. No anyita. No ngĩo maũndũ nĩ maritũ. Umenye wewe authority thĩinĩ wa family ĩno. Koguo ngiuga nĩ maritũ nĩ mekũritũha. No ngiuga nĩ mahũthũ nĩ mekũhũtha. Na ona makĩhũthaga rĩ hau ha second born rĩ gĩtweterere mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩ ũguo. Ĩrĩ na ũrĩ mwana ena ĩrĩ. Ta ĩyo ĩrĩ. Ũtigithũkania ciana ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Thĩinĩ tũrenda ũrĩa nĩ aramboeka Emmanuel nĩ aramboeka mũno. Emmanuel nĩ aramboeka. Emmanuel ti mũboeka. Nĩ ndona ũrĩa ararĩra na ndatigĩte akĩrĩra. Aca. Akĩrigwo atĩrĩrĩ ai kwani mathe mnanifikirianga aje mnanibebaga aje. Emmanuel wewe wezi ndio kwa Emmanuel yugo mũramũkua. Ti thaici. Ndio kwa Emmanuel yugo mũramũkua. Ti thaici. Na andũ no marongerea cia nyama. He mũndũ atũma 500. Thengiũ mũno makĩria Henrietta. Henrietta asante sana. Ongerera 5 ma nyama. Rĩu rĩ Mr. Maina nĩ ngũmũcaria toima haha. Tondũ ngwĩciria ndĩrona tarĩ thimũ-inĩ o ingĩ. Nĩguo. Barothi we wĩna tũigana. Niĩ tigana na niĩ. Yes. Rĩrĩa ngaingĩra live day wiki mũkanjũria. Basta ajara mwangi. Ay. Ate kako kwa njia. God bless your family. Mũndũ igakenjira. Ũguo nĩ mũrahingarithia. Ko. Andũ nĩ muoi. Gagoka mĩaka Niĩ mandũ mangenagia mĩrĩwa-inĩ ĩrĩa nĩkĩ kĩu gĩ sitting room. Nĩ diaper cia Isaac iria ndarehe. Wa mĩrĩ tũrore tigana ici ingĩ. Ai. Niĩ ndĩna Liam na ndĩna Nyambura. Bas. Yes. Ndĩna kangĩ gakũrũ nani kena gethukuru. Ta wĩgĩra twana tene. Gethukuru karĩa gakũrũ. Ũrere tene kana tiguo ciku. Nĩgetha wĩingĩra wĩra no gũchapa wĩra. Andũ aka mwĩna mũbango ũrĩkũ? Kamũtarende akĩigo gĩkĩ kenyu wega. Ciku mũndũ na twana twĩrĩ ndangĩingatwo. Tagia kangĩ. Haya. Mũndũ aratwĩrĩ nginya nĩ aracagĩrio. No onekanaga ndũngĩũra. Kuke ngũtare. Ai, anyway. Rĩu rĩ mũgĩe na mahinda nĩ ngwaria na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Maina na no nginya ndĩmũmenyithie ũrĩa tũgũbanga. Nitaongea na yeye na no nginya ndĩmwĩre ũrĩa tũgũbanga tondũ mũthuri no nginya athiĩ Malindi tũmũcerie kuo. Koguo harĩa ngũnyitĩra Mr. Maina tondũ ndeciria ebize kidogo no nginya twĩke ũrĩa no nginya tumagare nĩguo ni wĩonere kũndũ ona twambie kwarĩria Malindi igũrũ rĩaku ambie kwĩgwatĩra kai no erio ndangĩgwatĩra mburoti kai mburoti cigũragwo nĩa gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka nĩ ũndũ wa Mwathani. Exactly. Tũtikanjaria na Mr. Maina tondũ nĩ ahutagio no wĩigua ahutĩtio agakwĩra William ndikwenda kuga nĩ mbaura kana kĩkona ai ndio kwaria njĩra nĩ ndutaga ciugo kanua gake nĩ akuga anyitha nona kama ile tuthiĩte harĩa kũrĩa thembe tuthiĩ tũgarie nyambe ngamũgũria kanyama handui nona andũ magĩtũikĩrĩria cia kanyamai kama ile tũrĩkĩtie kanyama hau rĩa gwĩkorwo wete thimũ na twĩre andũ ndiguo good andũ a Ngai mũgĩe na mahinda mega nĩ ndĩmwendete mũno ngũkĩte kũrehe ndeipa ici
citumitwo othe kuma US mundu gwitwo Karo na Karo Ngai akurathime muno makiria na hari mutumia nake etagwo riri ndimere uri etagwo nake iga ni aririhagira Isaac session imwe therapy o kiumia session imwe niguo o kiumia kugo ni itumaga 2,000 cia gwika Isaac therapy o kiumia etagwo atia Jehova ndikae kugweta uria utariwe etagwo riri Ngai ndikana etagwo Elizabeth kana etagwo atia Jehova Jehova gwicietagwo Elizabeth ningumuria anyway no ndrona ndikake save ile namba why anyway ningora no he mundu erutire kurihagira Isaac tene ekagwo session ithatu kiumia no andu magike withdraw agitiga guteithio koguo tukiwithdraw horo wigie ndagitari no ru ndagitari ni gucoka ari mwikaga session imwe o kiumia mugikiuga ekaga iria kagwo tene ithatu ri muko njira no he yumirie mundu ngina kigenero magere session ona at least agigikuigirio kiumia ri atakuwa tu sawa riu ri ni ndakena muno makiria Hiram murathimo muno na Ngai amutheremie na aiko ndanauga kiugo mugaru na muturire wanyu ndaria kirathimo iguru ya muturire wanyu Ngai aro murathima na muturie na muhe ngoro theru ciumiranirie andu na Ngai amutongoragie na mumwihoke nginya ndagika ya muthia mutikanehere kanitha-ini ni tondu kiambiriria ni Ngai maundu mama mageka atia unaona uga atiriri seek thee my kingdom first macio mangiri ni ekumuongerera niguo koguo mwambe mwethe thamaki wa Ngai macio mangiake atia amuongerere haiko hana ario miario migaru ni undu wa andu aria marakarite tu ninjui haha andu hari andu marakarite ona amona makenete utikuga ate matiarakarite ni undu wa miario iri yarakarite niguenda andu othe me haha haiko mundu ni aririe kiugo mugaru na family ino agerie gukanja ahoe Ngai muno ngetha muhe hinya ucio wa gukanja ngetha twendithirie family ino kirathimo nima ni mehirie tutirarega no na mandiko-ini ni tuonete andu ingi mehitie na finally ri ona after gukihia ri ugikionekana tutwo ngiri kuona mutumia urenda kuhurwo na mahigari ni andu ri ni undu wa giko kiria gikite ri aria mamuhuraga wenyewe merwo mundu utari wehio ihigari ona aria manyitite gutuga kurekia marekirie koguo ri Ngai witu amurathime muno makiria na ni twakanja meario yothe yanario mugaru na muturire wanyu ndio tukumwendithiria gutherema ni tondu uguo niguo kwagiriire na muno makiri ndo muturire wa mundu ta Emmanuel muturire wa mundu ta Isaac ndio twaria kirathimo muturire-ini wanyu mutheremeri ona kwambiria tha ici mutigacoke kung'ang'ana muthereme sawa sawa na njarĩtie uguo ni njui maundu manyu ni mekuhinguka sawa sawa na ni tuguka kumucerea na family ingi yakwa ya Josekim na ndamuona haha aririkana Josekim wale party ya shukura cia Nairobi ndamarehete channel-ini yakwa no amoni na mutumia wake ya tarika rugano ko uria mendanire andu magitheka muno tuine rwa kare mino na haha uguo kinya riu ni tuguka kumucerera nao tondu iyo nayo ni family ingi yakwa tuguka kumucerera nayo niguo so mugie na hinya Ngai amuhe umiriru Ngai amuhe hinya na mutheremie ira mutonge ugure ngari sawa yeni no wende Ngai Ngai bere ya maundu sawa sawa so mbarikiwe sana ukira itukaria kanyama gari atia bye bye.